Hindi ya mihang'o ya kuheana mbegu cia mbembe cia kuhanda kuri aikari a matura matiganite wadi-ini ya Ndaragwa Central, atongoria na aikari ni macakaite moritu matiganite maria magomeire aikari a matura maya na makiria thina wa mai uria utuire ukunderetie ikiro cia magetha na njira nene. Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha akiaria hindi ya mihang'o ino augite thirikari yake ni hariirie guteithia aikari na mbegu itiganite iria igukura kwa ihinda inini na iria ikuhota gwitiria riua inene niguo kuhurana na ng'aragu. Ndaiguire kwi mboco yumite irakura narua mboco yothi ucarie onako ti ihinda riri tukiingira kimera-ini guku ni kwa mboco urehere andu ya mboco njega nyekuai tu muthie ithe Ngai ugaga atiriri turute wira witu nake arute wa tiguo nikio njukire ta gavana wanyu ndute wira wakwa kumuhe mbegu nawe urute wira wa guthondeka mugunda Ngai arute wake wa guikurukia mbura tuhande turi irio. Badilisha nieranĩire gukinyaniria tabarĩra ngũrani cia ũkũria ireni hamwe na ũrĩithia wa ngũkũ cia kĩrĩu hamwe na gukinyaniria waki wa barabara ngũrani nĩguo kũhotithia aikari kũgĩa na miumĩrĩre mĩhũthũ ya irio ciao. Ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ngũkũ rĩu gũkũ kaba tuoe ngũkũ ciothe cia Nyandarua tũrehe gũkũ tondũ gũkũ nĩ kwaraga nĩguo nigetha aiko ni kuhandite runyeni rwoma ri ndakiruga itumbi kana thĩnje ngũkũ andũ aya akwa haya ũguo project cia ngũkũ atumia ngurubu icio cianyu muthiru mucibange wega. MCA wa gũkũ Mwangi Kagwe ni atũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa ũheani wa mbegu cia mbembe akiuga arĩmi mangĩheo maĩ maingĩ na mbegu ta ici no mahũmũke thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagomeire rĩrĩa ũrĩtie thirikari nene gũcaĩra Kenya na njĩra itiganĩte. Gavana ni eka gĩko kĩa maana muno nĩ tondũ ndanarora ũhoro wa ithurano arora ũhoro wa generation na nĩkĩoka tũciarithie irio nĩgetha tũhote gwĩteithia na gavana nĩ atwĩra atĩ research ĩrĩa ĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndaragwa Central kwĩna mboco ĩrĩa yagĩrĩire gũkũrio itũra rĩrĩ na nĩ tũrageria tũnyitanĩire na gavana thirikari ya county na thirikari nene tunyitanire tugerie kurehe mbegu ĩyo ya mboco gũkũ nĩ tondũ gũkũ no kume mboco nĩ tondũ tĩri wa gũkũ nĩ ũkorwo ũrĩ mwega mũno na mboco. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.